Makiria ma kiumia kimwe riu mbura nene ikoretwo ikiura bururi-ini kuria garurukite na gutuika kiriro ni gucungiriria ikuu na uthukangia munene. Mbura na indo cia ndune ni kuria kwina matu mairurume ndikuo gukoretwo kwina mbura. Kuringana na murugamiriri munene ruhonge-ini rwa urathi wa riera, riboti-ini ya mbura ya mweri wa 3 nginyagia mweri wa 5 ni arutire mukana wa mbura nene gukira githimi. Kiumia giki kirathirire na giki ni tuonete mbura nyingi na ni tugite kwanjiria mwanji wa kiumia kiu kirathirire ni tugite ni gukorwo na mbura nene. Kwina mbura ri ni kaunti-ini cie former central, kaunti-ini cia Gikuyu na kaunti cia Miru na Embu, alafu kaunti cia Rift Valley ta Ikuu na Narok na kaunti iria cikoragwo iria-ini ria Lake Victoria. Undu uyu utigite miiyuro uria uthukangitie barabara, daraca, nyumba na mathukuru na kurugamia mihango ya andu aingi. Mwena wa Wanjiku na gutiraurite no riu ni kuraurire na riu ni hindi andu marahanda. No riu mwena wa Githumo na kuu uguo ni muiguite kuria andu maratwarwo ni mai ni undu wa kiguo kuu gukoretwo kiura gwa kahinda karaihu na kinya mabarabara miena ya Nairobi ni murona ni mathukite, koguo miena ya Nairobi sana andu matiteithikite. Ningi mbura ino ni tigite indo cia mamilioni ma mbeca guthukanga na gutiga aikari na hathara nene. Ungirona Nairobi mathina ma kwaraha mai ri kono tukorwo na miti mingi ni giragiriria warahi wa mai. Kuo ni twagirirwo tuhande miti, ona gikorwo tungihanda miti ya mihiriga yothe ri ni wega gukorwo tukihanda ona nginya matunda na miti ingi yothe. Miiyuro wa mai makiria matauni-ini ucungiririo ni kuhingana kwa mitaro ya mai. County governments are also advised to clear drainages in good time to avert artificial flooding of the city estates. Mukana ungi urutitwo ni ugwati wa njui cia gitaro kia Rift Valley guthii na mbere kuihura na wahota kuruturura andu aingi micii-ini yao. The Rift Valley lakes, which are already filled up, are expected to maintain high levels, and this may lead to displacement of people, further displacement and loss of lives, livelihoods and destruction of property. Mwaka muhituku mbura kura gukira gikiro yatigire andu 300 makuite, micii 16,000 kuhumbiko ni miiyuro wa mai, undu uria watigire andu 800,000 matai na gwa guikara. Thutha wa mbura nene riu kwina kamwene ni thutha wa ruhonge rwa urathi kuuga mbura ni ikunyiha matuku mokite. Kabura karia gakorwo ge kanini karucucue na heho, no riu kiumia giki na giki kingi kiroga kuri ona kabura no ni gekunyiha, no riu gutigukorwo na mbura yo nene irauraga. No ona mbura ikinyihaga, abitha a ruhonge ruru moigite heho ni kuingira na njira nene. Mwico wa mweri niguo tuonaga mbura igikorwo ikinyiha, twanjiririe heho. In areas expected to receive enhanced rainfall, waterborne diseases such as cholera and typhoid may emerge as a result of flooding and subsequent contamination of water. Ataramu moigite utemi wa miti mitito-ini, wenji wa muthanga njũĩ-ini, ucini wa mititu, utei wa plastic gutari kihariro, gutigite njũĩ na mitaro cithukangite, maundu maya makionekana kung'urikia maria maturigiciirie. Andu ni maratema miti tauni na riti nene muno nigetha makahota kweheria miti nigetha make nyomba na maundu mangi ta macio. No riu uhoro wa miti na maundu ma climate change tungiaga kuhanda miti tauni o space ira ironeka ni kuuga tauni riu igakorwo ihana jangwa. Kung'urika kwa maria maturigiciirie tiga mbura nene gucungiriria kuma kwa njũĩ, wagi wa irio na muthia ikuũ cia andu na mahiũ. Kameme TV ngikuhe uhoro Gitau, Gitau wa Wanjiku.